Amen. Thank you nĩ toba kũrũgamia o hanini nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio ũngĩ wa kwarĩria guo arĩa maikarĩte thĩ tũrũgame tũine rwĩmbo rwa mahoya nĩgetha tũthiĩ program. Na nĩ ngũria Pastor Kamau akuhĩrĩrie nĩgetha atũhoerie. Iga warĩ mwena wakwo kĩndũ ĩrĩra ndũgũ ciakwo yakwa nĩciahotire tiga matarĩrio athĩra Nĩtũkwenda gũgũtĩa tuge wĩ Ngai tũgũcokerie ngatho kĩroko kĩa ũmũthĩ Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkoretwo ũtũmenyereire kuona ona ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩtĩkĩrire gũtũringaringa wĩtĩkĩre gũtũtigithũkania na njũma na Jehova Ngai watũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa igongona rĩa pastor ũyũ witũ tũrendete. Nĩtũkwenda gũgũtĩa mũno Jehova Ngai nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa pastor witũ ahurũkire nĩgũthiĩtwo mĩhang'o mĩingĩ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ na tũkona wega waku na guoko gwaku gũgĩtwarana na ithuĩ. Tũragĩgũcokeria ngatho Ngai witũ tũgĩthiĩ kwanjĩrĩria igongona rĩrĩ Mwathani nĩtwagwĩtia kĩanjĩrĩria kĩega twagwĩtia gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro na Ngai witũ twarĩkia tũrĩ thĩinĩ waku no tũgũgũtĩa na tuge wĩ Ngai. Nĩtũkwenda kũririkana bamĩrĩ ya pastor witũ mũtumia wake hamwe na ciana ciake ona arĩa othe metainwo nao ona nyũmba yothe ya thĩnjĩri Ngai arĩa othe arĩ hakuhĩ na pastor Mũthũngũ ona Kristiano arĩa othe aratungataga o hamwe na arata ake tũgĩthiĩ kwanjĩrĩria igongona rĩrĩ witũ nĩtwahoya wĩtĩkĩre kũhe ngoro citũ kũiganĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana thikabu itũ anene magĩtongorio nĩ Bishop witũ Mwathani magĩthiĩ na mbere na gũtwarithia igongona rĩrĩ kewega waku ũtuĩke wa kũmakinyĩra. Ngai witũ tuona igongona rĩrĩ ikĩrĩire Mwathani no tũkũgĩa na mweke wa gũgũcokeria ngatho na gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe.
kuna wa mũrũ guo Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twagũcokia ngatho. Hore Ngai witũ rũhero wega thenki ũndũ wa mũrathime na mwĩke wega ikarai thĩ arĩa mena ha gũikara thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na programu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Njenga na mũthũngũ ararĩ mũrata wakwa mũno tondũ tũrakoretwo tũrĩ a ndina rĩmwe na ararĩ mũrata wakwa na wa bamĩrĩ yakwa mũno na no tũrahoya Ngai athiĩ na mbere na gũtũũmĩrĩria. Thengiũ mũno nĩ kũrĩ na athikabu aitũ me haha na archdeacons aitũ, pastors, deacon na church leader